Kiamutiga sub location, Thigegi location, Teto sub county, Nyeri county. Nitwambiriirie na cigi ta 20,000 uhoro wa kugura mbegu, uhoro wa kurugura maratathi maya ma gwikira tiri na uhoro wa kugraftithia. Na thutha ucio twarikia kuma hau nituthite tukurite. Umuthi uyu twina miti makiria ma 100,000 ira tugraftite. Karatathi gothe twanekira tiri, karatathi gothe twanekira twanitĩria mai, twina makiria ma karatathi 100,000. Imwe ni umite, no at the time kahinda aka turi haha tutiagite miti kuma 70,000 nginya 80,000. Nitwagire na nursery na tugikusanya tucokanĩria nake na ile tumaiganona na tukianjia nurseries. Na hindi twambirie nursery nitwathire na mbere na tukihanda miti itu kundu gwitagwa Badea Forest, tukihanda macukuru-ini ta Dogamano Primary School, Dogamano Secondary School, Dr. Kamudia High School na macukuru mangĩ ta Gathuthi, na nitwathire na mbere na njĩra njega. Twakũragia miti ya kienyeji, meiri, mihuru, mikoe na ĩngĩ mĩingĩ. Na rĩrĩa professor ahurũkire nitweciririe na tiongi mwega ni tondu biashara kana wĩra ũcio twarutaga ni wacokire ũgicoka na thĩ. Niguo tweciririe wega ati twambĩrĩrie uhoro wa nurseries cia matunda. Na twambĩrĩirie nursery njega cia matunda ma mikorobia. O tũrĩ o hau nĩ twakinyũkirie makinya mangĩ, nursery citũ cia matunda igĩtuĩka registered. Rĩrĩa twacokire tũkĩingĩra uhoro wa mĩmera ya mikorobia na mĩmera ya macadamia, mĩmera ya matunda ma thakame na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ, muoroto witũ warĩ ũmwe: arĩmi aitũ magĩe na hinya wa kĩmbeca. Na tondu mũrĩmi ahanda mũtĩ wa mũkorobia, thutha wa mĩaka 2 nĩ ekwendia kũgetha. Ahanda mũtĩ wa macadamia, thutha wa mĩaka 3 ĩna nĩ ekwendia kũgetha. Ũyũ grafted wa has, wega waguo nĩ ũmwe, nĩ atĩ warĩkia kũgraftwo na wagraftwo na sayo ĩrĩa yagĩrĩire na rootstock ĩrĩa yagĩrĩire, mũmera ũcio nĩ hotaga gũkorwo ũgĩciara matunda maguo na ihenya. Thutha wa mwaka 1.5 mĩaka 2 mũrĩmi nĩ akuona matunda ma mbere. Mĩgũnda itũ gũkũ nĩ mĩnini, na yarĩkia kũnyiha nĩ tũgeragia mũno gwetha kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩna returns kana kĩna maciaro ma naihenya. Ũhoro wa nursery cia matunda ma avocado na mĩtĩ ĩngĩ ya matunda, wega wayo kamũgũnda gaitũ ge kanini ũguo, wĩra ũtũrutĩire kĩndũ half an acre. Na twarĩkia kũrutĩra half an acre, mĩtĩ ĩno nĩ tũrehagĩra mbeca na ĩgatũrehera mbeca na njĩra njega mũno. Nĩ tondũ twakũria mũmera, ũndũ wa mbere thirira nene mũno nĩ tũkũrie mũmera ũrĩa ũkũringana na wendi wa mũrĩmi. Na wona tweka ũguo nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthomithia ciana citũ. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ maratathi maya ma gwĩkĩra tĩri. Maya mahũndaga tĩri nĩgetha twĩkĩre mbegũ ho ĩcoke ĩmere. Maratathi macio mena challenge tondu kuma ta last year tutikoretwo tũgĩkĩra tondu maratathi nĩ mahingirwo. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ. Maĩ maitũ nĩ twagĩrĩire na thĩna mũingĩ mũno, maĩ ma kanyiha, na marĩkia kũnyiha nĩ twathire na tũkĩenja marima. Mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa twĩna wĩra ũcio wothe nĩ hotaga kwandĩka anake ta 20 na atumia ta 5 na mũtumia ũmwe wa kũmarugĩra. Twĩna mĩtĩ mĩingĩ na mĩtĩ mĩega na mĩtĩ mĩhĩtũkie nĩ andũ metagwo kefis, na marĩkia kũhĩtũkio mĩtĩ ĩyo ta 60,000 ĩrĩa ĩtayarĩ twetereire kũmĩtwara thoko season ĩno ya mbura.